Karibu sana guku kwa Muthingi TV na makiria studio-inĩ ĩno itũ. Ũmũthĩ, mũthenya wa ũmũthĩ, twenda tũthũrimwe imwe cia ihoto iria cikoragwo na Akenya, na makĩria harĩa tũkinyaga kuga atĩ rĩu kĩhoto gĩaku gĩkinyĩte hau na wona wagarara nĩ gũkorwo ũkĩoerwo ũndũ ũrĩa twĩtaga makinya kana makinya ma kĩwatho nĩ thirikari. Tũkwenda kwambĩrĩria na kĩhoto kĩmwe kĩrĩa andũ kaingĩ metaga freedom of expression. Wakiri, nĩ tuonaga atĩ makĩria, reke ngwete ateti, nĩ ũkoraga atĩ nĩ marahũthĩra nyamũ ĩno ĩgwĩtwo freedom of expression na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Ũgakora atĩ nĩ gwakorwo na propaganda, nĩ gwakorwo na nĩ mararia ndereti iria ingĩcũngĩrĩria nginya ũhagũku wa ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Hihi tugaga andũ moraga nĩ kwaga ũmenyo, wakiri. Ta rĩngĩ ũtwerethere gĩgatiba freedom of expression yugaga atĩa, ĩcontainaga ha, na ĩkoragwo ĩkiuga atĩa harĩ mũkenya wa oro mũthenya? Thengiũ mũno. Freedom of expression gatiba-inĩ ĩkoragwo under the Bill of Rights. Nĩ mawatho kana provisions ũrĩa tugaga na gĩthũngũ kĩmombo. Tugaga, tũmĩtaga Bill of Rights. Ĩkoragwo chapter 4 ya gatiba itũ. Hena provision ya freedom of expression, nĩkĩo asanii, andũ mainaga, andũ a mashairi, mena rũtha wa kũruta wĩra ũcio na kũmenyithia andũ a Kenya kana andũ a bũrũri kĩrĩa marenda kuga na the art, ũcanii wao. Ĩgathiĩ ĩgakava othe macio mothe, no sheria nĩ ĩkanĩtie mũndũ ona wĩna rũtha wa kũruta wĩra ũyũ ĩ wa expression ĩ, ndũkarute marĩtwa mangĩtũma andũ marũe kana mangĩhutia andũ na maũndũ ma gender, maũndũ sensitive. Nĩkĩo wonaga gatiba yugĩte influence to violence na hate speech. Hau niho limitation ĩkoragwo rĩu. Na rĩu in that hau rĩu nĩho maũndũ makoragwo rĩmwe makoma, tondũ nĩ ũraremwo ku determine nĩkĩ hate speech na nĩkĩ gĩtarĩ hate speech. Na nĩkĩo kwĩna commission ĩno ya kwĩna commission ya hate speech na maũndũ ta macio ma insightful ya violence, na nĩ marĩ nginya na policy and a plan. Ngwĩciria mũkenya nĩ agĩrĩirwo amenyage documents ici ikũ nĩ magĩrĩirwo macithome, nĩ cia bure, nĩgetha mũndũ ndakanakamatwo, ona tondũ nginya andũ ta inyuĩ a media, nĩ ũkoraga mũndũ nĩ augire kĩndũ gĩgatũma hihi a section ya andũ maumĩre manjie gũikia mahiga kana marigo hihi nĩkĩ, what was the meaning of that, kana nĩkĩ kĩu ekwendaga kuga no gĩtiraumĩra ũrĩa arenda kuga. Nĩkĩo ndĩrera mũkenya nĩ wega ũthome gatiba na ĩkuo. Angĩkorwo rĩu thikũ ici andũ aingĩ mena smartphone ĩrĩ o hau. Nĩ wega kũhĩtũkĩra na nĩ wega gũkorwo na ipindi ta ici, nĩgetha handũ mũndũ hihi araremwo kũnyita nĩkĩ kĩrauga, at least tuka tukamwerethera. Good. Haya. Hihi hena ta rĩu hau ha freedom of expression wagweta nginya andũ ta wasanii na andũ marutaga ta mashairi. Ta rĩngĩ tũgĩcoka thutha harĩ ndingĩririkana nĩ ithurano irĩkũ makĩria, guess nĩ cia 2007 kana hĩndĩ kwarĩ na ngũĩ, tuonaga nginya amwe a aini makĩnyitwo, na makĩria arĩa a rũthiomi rũrũ ritũ nĩ ũndũ wa gũkĩrĩra mwena ũrĩa ũngĩ. Andũ ta Mũigai wa Njoroge he hĩndĩ nginya maikirio thĩinĩ, nao mahũthĩraga rwĩmbo kuji kwĩ express. Hihi wakiri, hau rĩu tuge ũratetera mũcani ta ũcio, hihi ũkũhũthĩra njĩra ĩrĩkũ harĩ kĩwatho, kana hihi nĩ ũtaũku ũrĩkũ mũkũmenyithia igoti atĩ ahũthĩrĩte we ndarĩ na ũru no kũnji express a expressaga kũrĩ bũrũri na kũrĩ rũrĩrĩ? Thengiũ mũno rĩngĩ. Situation ta ĩyo ĩ, ũkamba ũkaririkana o harĩ bill ĩno ya rights ĩno ĩ, ya katiba itũ ĩ, nĩ ĩhete mũndũ rights cia gũsupport mwena wa ũteti ũrĩa arenda, political rights. Na mũndũ ta example ya Muigai wa Njoroge ĩ, nĩ haki yake gũsupport mwena ũrĩa endaga na kũmainĩra nginya nyĩmbo, tondũ onake akĩrĩ o biacara-inĩ. Na nĩ njũĩ nĩ marĩhagwo. So kĩndũ kĩrĩa airwo azingatie mũno nĩ nyĩmbo ici itigakorwo nĩ cia gũcogotha andũ, atĩ hihi mũndũ no athikĩrĩrie rwĩmbo rwaku ecirie nĩ waruma section ya kabira fulani kana hihi gender fulani, nĩ wamarĩria ũru. Koguo na nĩkĩo magoti mokaga, ta rĩu High Court nĩ ĩna rũtha wa kũ-interpret. Ta rĩu kwĩna nginya ateti aingĩ manyitĩtwo nĩ ũndũ wa hate speech. Hihi ona andũ matiũĩ macira mathiaga kũ, tondũ nĩ ũkoraga judgment irauga you should apologize, nĩ wagĩrĩirwo uge sorry, tondũ ningĩ ndũgĩthiĩ kũrĩha damages atĩ kabira ng'ima ũmarĩhe. No hau ha apologize na fine icio ĩ, hau nĩho watho ũhotaga gũkunya mũndũ rĩu. Tondũ nĩ tuonete bũrũri ta ũngĩririkana 2007, andũ nginya nĩ marũire na tukiona nginya atongoria aitũ angĩ matwarĩtwo nginya Hague Hague, yeah. nĩ ũndũ wa tũmaũndũ tũu tũnini. Although hingo ĩyo tũtiarĩ na gatiba ĩno njerũ, tondũ ĩno yagĩũkire So 2010. ĩno nĩ, it is amended? Rĩu ĩno nĩ njerũ. Oh, ĩno nĩ njerũ. Ya promulgated 2010 nĩ Moi wa Kibaki. Na at least katiba ĩno njerũ nĩ ĩrahota ku explain to integrities tũu wega. Koguo nginya mũteti ũcio kana mũini nĩ wega mũno ona agĩthondeka rwĩmbo rwake kana agĩthondeka speech yake akaririkana thutha hena watho. Ĩĩ. Haya, na to katiba ĩyo yagĩũka 2010, hihi before tu wagweta hau ha Hague, mohagwo na basis kana macirithagio na basis ya katiba yaku? O ya Kenya. O ya Kenya? No, But it, no, old. The old ĩrĩa yarĩ ngũrũ ya after independence. No rĩu nĩwona watho onaguo nĩ ũkoragwo wĩ progressive, tondũ hihi tokorwo 1963 ona ti andũ aingĩ marĩ moĩ kwaria ta gĩthũngũ, kĩndũ ta gĩthweri wega. Koguo watho nĩ wagĩrĩirwo ũgakoragwo progressive, na nĩkĩo nĩ wega ku observe handũ harĩa hena lacuna, ĩtagwo lacuna, handũ watho ũtahutĩtie, nĩgetha ona mawatho magĩcenjio mbunge ateti acio makahota gũkava gaiciũ kau kararehe thĩna. Hihi wakiri, na ũgĩ waku wa law, hihi nĩ ũrona ta akenya aingĩ nĩ makoragwo maki abuse ĩno right to freedom of expression, na makĩria atongoria aitũ, tondũ nĩ ũkoraga nĩ marũgama kĩng'ang'a-inĩ mbere ya andũ arĩa mamathurire, makambia kũ insult nginya atongoria aya angĩ, na ona andũ a kawaida, tuge ona andũ a media kana andũ a kũrelate na mũndũ wa kawaida? Hihi nĩ ũkoraga he hĩndĩ marakorwo maki like ĩno freedom to of expression andũ nĩ marakorwo makĩmĩagarara na njĩra nene, hihi nĩ mahete a bigger space ya gũkorwo makĩagarara watho ũcio? Nĩkĩo thengio mũno nĩ kĩũria kĩu. Nĩkĩo twĩna commission ya National Cohesion Commission, na ũngĩrora nĩyo yambaga kũmakamata a mbere. Mũndũ hihi athiĩ oe microphone arume kabira fulani, commission ĩyo nĩyo yambaga kũmeta ona before twarwo igoti, tondũ ndũkariganĩrwo atĩ ti ithuĩ tũmathurĩte. Ao nĩmo maratu represent, tagwo social contract, yani tukaheana haki fulani citũ nĩgetha mathiĩ matu represent, tondũ ti mũndũ wothe ningĩ angĩkĩingĩra mbunge. Tago no mũno mũno nyonaga mũteti rĩmwe nĩ akinyaga handũ akagĩa kĩndũ gĩtagwo ego, akanjia kwĩyona mũno, na nĩkĩo magĩrĩirwo mamenye watho ũyũ wa katiba to watho wa mũkenya wa kawaida, no watho wa mũndũ wothe. O wothe. Na nĩkĩo mũico mũico judiciary, magoti nĩmo matũteithagia. Koguo ona tũgĩkaga everything else, maũndũ mangĩ mothe, nĩ wega tu empower magoti maitũ, na nĩgetha ona mũteti ũcio ndagecirie atĩ no aingĩre igoti aumĩre mũrango wa thutha. Thutha. Yes. True. Na apart from fine na ku apologize, wakiri, cira wa tuge hate speech na propaganda uthiaga atia magoti-inĩ? Rĩu cira ũcio ĩ Tondũ maybe marakorwo makĩagarara kĩhoto tondũ ndĩ mũteti ndagetio fine ya 200,000, it is very easy gũkorwo ngĩneana 200,000 na ngacokera ihĩtia oro rĩu mũthenya wa rũciũ. Tondũ thengio mũno kĩũria kĩu rĩngĩ. Ũngĩrora macira maya ma hate speech, mũno mũno ti ithuĩ tũmatwaraga, ti mũkenya ũtwaraga, nĩ ga clip gaku gakaumĩra ũkiuga kĩũndũ kĩngĩtũma andũ mahũrane. Commission ĩno ndĩrakwĩra, National Cohesion, nĩyo yambaga gũgwĩta. Na nĩkĩo Ndĩrakwĩra watho nĩ wagĩrĩirwo ũkorwo wĩ progressive. O gatiba-inĩ ĩno itũ, hena haki ya mũndũ o wothe ĩtagwo locus standi gũthiĩ atware kĩndũ ta kĩu igoti. Hihi nĩ kwa andũ matoĩ, no kwĩna andũ mageragia, especially andũ a human right groups, nĩ mageragia kũ use articles ici to their full. Na twĩna examples ya atongoria mahĩtũkĩire the whole process, na faini ici nĩ the best remedy, tondũ it is not, it is prescribed as a crime under the penal code. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra nĩ wega sheria citũ ithiĩ na mbere gũkorwo progressive, tondũ kaũndũ ta kau rĩu nĩ kagĩrĩirwo kaheo ũhoti wa gũtũma nginya mũndũ oho. Ĩĩ. Okay. Haya, wakiri, nĩ twagĩkena mũno nĩ ũndũ wa kũigua ndereti ĩyo ya mũthenya wa ũmũthĩ. Haya, tũgĩthiĩ na mbere, he freedom ĩngĩ, wakiri, andũ mamĩtaga freedom of speech, na niho hakoragwo hena tuge ũndũ ta defamation. Nkĩ twenda kũmenya ĩno freedom of speech noyo tũrauga freedom of expression nĩ ũndũ ũmwe? Nĩ ũhoti wa mũndũ kwaria kĩrĩa arenda kuga. Ta rĩu especially ndaigua wauga kĩndũ gĩtagwo defamation, gũthũkĩria mũndũ rĩtwa. Rĩtwa, nĩguo. No ũthũkĩrie mũndũ rĩtwa na mĩario kana kwandĩka ta ngathĩti-inĩ hihi, kana post, post ta Facebook ũguo, social media. Well, na gĩthũngũ ĩtagwo slander na libel. Libel nĩyo ĩno ya mĩandĩko. Ya mĩandĩko. Slander nĩ ĩno ya mĩario. Defamation nĩ a civil, nĩ a civil matter, is a tort, ĩtagwo tort. Defamation, ũngĩrora remedies iria sheria citũ iheanĩte ĩ, no ta ici ndĩrakwĩra, apology, nĩ ũkũheo hihi an injunction, ta rĩu ngathĩti icio ciambe irũgamio, kana ũrĩhe mũndũ ũcio damages, of which rĩu ũngĩrora ta rĩu inyuĩ andũ a mohoro ĩ, balance ya kũhota kũmenya mũndũ nĩ a defame Na mũndũ nĩ nene mũno, tondũ mũkĩrĩ na haki ya kwĩra akenya maũndũ ũrĩa marathiĩ. Nao hihi ũgakora hihi hena mũtongoria waigua ta ahutio ũru, agateng'era igoti. No majaji nĩ ogĩ mũno, tagwo the wisdom of the judge, tondũ nĩ maramenya the standard ya gũprove ĩyo nĩ defamation, especially kũrĩ andũ a mohoro, nĩ nene gũkĩra ya mũndũ taniĩ, tondũ kĩa mbere mwĩtagwo the fourth arm of the government, mwĩna haki ya kũhe akenya mohoro ũrĩa ũrĩa kũrĩ, Kwagĩrĩire, ũrĩa na ũrĩa kũrĩ. kwagĩrĩire, ũtarĩ kũhitha kĩndũ. No nĩ wega mũndũ amenye defamation no onayo nĩ attractaga damages, na apologies kana injunction. Koguo mũndũ agĩposti kĩndũ, ũkamenya hihi korwo kĩndũ kĩu nĩ kĩrahutia mũndũ, although maugaga na tugaga na gĩceria, if you allege, you prove. Koguo ũgĩthiĩ kuga nĩ nda defame ĩ, ũthiĩ wonanie how. How. Yeah. Yeah. Na rĩu wakiri, tondũ twageta makĩria andũ aya a media na nĩ ithuĩ tũrĩ thaa ici rĩ, nĩ twenda kũmenya hihi ũngĩkora harĩ situation ta ĩyo, tuge nĩ wakorwo ũgĩthitangwo nĩ kambuni kana mũteti kana o mũndũ o wothe, ũngĩtetera atĩa harĩ mahĩtia maya ma defamation? Rĩu ta rĩu mũndũ wa media, kĩndũ kĩa mbere nĩ kuonania nĩ wĩra wakwa ndĩraruta, na ugĩte kĩndũ na nĩ kĩama, kuonania nĩ kĩama. Nĩkĩo njugire ũguo. Well, ũkiuga ũguo nĩ ũrauga igoti-inĩ rĩu. Hihi nĩ ũgakorwo na wakiri rĩo, no nĩkĩo ndĩrakwĩra wisdom ya igoti ndũgathake nayo. Jaji nĩ ekuona, na hihi ũgakora ona nĩ warĩhirwo mbeca icio wahũthĩrire nginya kũhũthĩra wakiri waku, ciĩtagwo costs. Koguo basically kĩndũ mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo serious nakĩo nĩ ndũkaheane mohoro ma maheni, hihi maheni mangĩthũkĩria mũndũ rĩtwa. No angĩkorwo kĩndũ nĩ kĩama, mũndũ nĩ ararumire andũ handũ, no woka ũkariboti. Ĩkorwo nĩ kũheana mawoni kana your own thoughts, na menya mawoni makwa, wakiri, matingĩhanana na mawoni maku. Na nĩ wahutia mũndũ na mauma mawoni, maybe you are not aware kana nĩ ma kana ti ma, no mawoni maku ta mũndũ. Ngwĩciria especially andũ a mohoro nĩ mũbundithĩtio macukuru-inĩ manyu how to tackle that. No nĩ wega gũkorwo na ciĩtagwo principles. Ndũkangũ ta rĩu every field ĩna principles ciao, mawakiri, mandagĩtarĩ. Nĩkĩo nĩ wega Kũmenya the integrities ya indo ici. Na nĩ wega mũndũ gũthomaga mũno, nĩgetha hihi ndũgakoragwo na tũmahĩtia hihi ũngĩravoidire o ũguo tu. Koguo kĩndũ ndĩngĩenda kwĩra Akenya nĩ mamenye defamation nĩ ĩthiaga igoti. Na wahota kũrĩha mũndũ mbeca No nyingĩ mũno. Gũtirĩ kuohwo. Ĩĩ, tirĩ kuoho, no remedies icio, they are very harsh to ũngĩrwo ũrĩhe mũndũ ta mirioni 3, nĩ ũkuona hau nĩ ũgũthĩnĩka hanini. Koguo nĩ wega mũndũ amenyage kĩrĩa arapost na mĩario, especially wĩ in the public line, kana wĩ mũtongoria, kana wĩ mũndũ wa media, andũ a mohoro, ona ithuĩ wonaga tũkĩbicana, hihi wahota kuga kĩũndũ kĩingĩre mũndũ ũru. Nĩguo. Yeah. Haya, wakiri, he ĩngĩ tugaga ingĩ tũgĩthoma cukuru, he nĩ tweragwo atĩ he ta rĩu tũngĩrora mbunge itũ ya bũrũri, kana nĩ parliament ya tuge he maũndũ atongoria aitũ makoragwo, arĩa mathurĩtwo, makoragwo makĩarĩria thĩinĩ wa chambers icio, na gũtirĩ makinya makoragwo makĩoerwo, makauga nginya abusing each other, na nĩ atongoria aitũ. Hihi ĩ exclusive kũrĩ o nĩkĩ, like in those chambers? Thank you mũno nĩ kĩũria tondũ kĩu tũtirĩ rĩngĩ. twaigua ũyũ nĩ anyitirwo nĩ ũndũ wa kũruma mũmbunge wa gũkũ, kana nginya kũruma mũtongoria wa bũrũri. Thank you mũno nĩ kĩũria kĩu. Rĩa mbere nyambe njĩre mũndũ arona mohoro maya, Kenya twĩna mbunge igĩrĩ tagwo bicameral. Kwĩna National Assembly na kwĩna Senate. Koguo nĩ wega kũ differentiate ũkiuga no, although the procedures cikoragwo guided na standing orders. Na korwo nĩ ũbuataga proceedings cia mbunge, well, o mamĩtaga soft banter. No hena kĩndũ ũngiuga via the standing orders, wĩrwo uge sore kana ũkaingatwo chambers. Na kwĩna nginya committees cia investigating such. Kwĩna committees nyingĩ mũno mbunge, koguo onao kũu kwĩna procedure magĩrĩirwo kũhũthĩra under the standing orders, na ti atĩ nĩ makoragwo mahetwo rũtha marie ũrĩa marenda. Hihi rĩmwe mũndũ akoraga nĩ ka moment ka humor. Ĩĩ, no kwĩna mĩario ũtangĩaria tondũ that is an august house ĩna heshima ciake, na nĩ kĩũndũ gĩa bata mũno atongoria aitũ onao kũmenya the future generations nĩ imarorete mũno. Koguo ona mĩario ĩngĩ maragia kũu, well, nĩ ira affect nginya tũmũndũ tũtũ tũnini mũno. Koguo nĩ wega kũmenya wĩ mũtongoria, maitho maingĩ mũno nĩ marakũrora. Ĩĩ. Haya, wakiri, harĩ haha freedom of expression, he ĩngĩ ĩroka ta rĩu ĩno freedom ya ku acquire information, makĩria harĩ andũ a media rĩu na thirikari, kana o atongoria arĩa marĩ thirikari-inĩ. Hihi kwĩna information, tuge thirikari, tuge harĩ mwena wa mbirarũ kana jeshi kana k in terms of national security, makoragwo mateko give the full information to the society in extent ya atĩ they are protecting the Kenyans? Ta rĩu hehe ciũria niĩ itangĩũria ministry minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki age kũnjokeria in the interest of national security. Hihi niĩ ta freedom yakwa kwa acquire information ndĩrakorwo ĩkĩhutio? Rĩu tũcoke gatiba-inĩ rĩngĩ. O mũndũ ena right ya kwa information, especially public information. Nĩkĩo no ũthiĩ igoti ũperuse fairo, hihi no ũthiĩ wĩtie policy fulani, ministry fulani, ũheo, na nĩ wagĩrĩirwo kũheo. Nĩkĩo nginya wonaga IEBC tũgĩthurana no nginya mapost ũrĩa namba iraingĩra. No there's o sheria ciothe nĩ irĩ limitations, tondũ ũngĩrora katiba ũrĩa ĩkavĩte ka section kau ũrarĩria ĩ ĩcapturĩte Kenya, a member of a Kenya Defence Force kana the National Police Service, basically nĩ ũndũ wa state of the security, which is a very nĩ kĩũndũ gĩa bata mũno kũigaga maũndũ mangĩ ma thirikari matekũmenyekana. Nĩ tuonete tũkĩatakwo ta rĩu Westgate, Dusit. So maũndũ mangĩ ma thirikari nĩ maũndũ ma security, no a crime ĩrutĩtwo nĩ mũndũ ta mũthigari nĩ ekũ the whole process of the criminal process cia Kenya, tondũ kwĩna mawatho ma criminal, mũjeshi mena makoti macio. Koguo ni limitation. Mawatho mothe nĩ marĩ limitation ona. Na nikio ĩkavĩte mũjeshi na mũndũ wa National Police Service nĩ ũndũ wa security, tondũ well, maugaga arĩa mandĩkire gatiba nĩkĩ meciragia makĩandĩka ũguo. Koguo no wone nĩ security, the writers of the constitution, nĩkĩ meciragia. Haya, hihi wakiri, harĩ mwĩonere waku kana meciria waku, hihi nĩ ũrona nĩ harĩ bata wa kũgĩa na limits harĩ some of these freedoms? No nginya gũkorwo na limits, tondũ ũngĩrora ta rĩu ũguo kwĩna right ya ku access information, bado kwĩna right ya privacy. Na nĩkĩo ũngĩrora section 24 nĩ ĩraria about the limitations of the chapter 4 of the Bill of Rights also. Koguo limit nĩ cia bata mũno, tondũ hihi ona ũkĩendaga information ĩ, ndũkaingĩre ningĩ thimũ-inĩ yakwa woe maũndũ marĩa mothe ndĩraria, tondũ rĩu nĩ ũrathiĩ against privacy yakwa. Koguo limit nĩ cia bata, na limits ciagĩrĩirwo gũkorwo written, cikorwo ta ũrĩa gatiba itũ ĩciandĩkĩte, na handũ hothe mararemwo nĩ ũndũ ciĩtagwo limit kĩrĩa maceria rĩmwe nĩ macrossaga each other. Handũ hothe hena kĩũndũ ta kĩu ĩ, igoti rĩho kũ-interpretera andũ. Koguo nĩ wega mũno gũkorwo na limits, tondũ nona nĩkĩo na reke njokere o ũrĩa twĩna right ya kũgĩa access ya information ĩ, hena right ya privacy. Ya privacy. Good. Wakiri, hau he handũ wagweta right to privacy, na kamwĩra twete kamweke ga gwĩikĩria. Nĩgetha tũmenye, tuge hau ha right to privacy harĩ nĩ ũkoraga atĩ tuge ta bloggers, nĩ wakora mũndũ na ũtoĩkaine, but nĩ wenda mũndũ ũcio atuĩke na influence thĩinĩ wa vlog yaku kana blog yaku, ũgakora nĩ wamũhũra mbica, tuge unaware, na ũgathiĩ ũgapost nĩ you know the, all the nĩ no thiĩ igoti-inĩ gũthitanga mũndũ ũcio? Haha harauka the test nĩ what is privacy. What? Uh-huh. Tondũ rĩu wĩ nja ĩ, ũgĩthiĩ magũrũ ĩ, ũhũrwo mbica ĩ, wĩ in a public place. Wĩ in a public, ona andũ nĩ marakuona, no hena tũmaũndũ twaku tũngĩ ũtangĩenda kuona kũu. Koguo na nĩkĩo meragwo ufuate the sheria ũrĩa ĩkoragwo. Ta rĩu a bloggers, paparazzis, youtubers aingĩ ũrĩa maiyũrĩte, tiga nĩ ũndũ gũtirĩ mũndũ ũrapasu maũndũ ta macio. Rĩmwe niĩ njikaraga ũguo ngona korwo nĩ niĩ, Korwo, yeah. Korwo nĩ niĩ, tokorwo ndĩngĩathũkũma kĩndũ hau. No they can be challenged, especially kĩndũ gĩtoĩkaine gĩaku ũgĩkore kũu na matirakũhoete rũtha, matirĩ na consent yaku. They can be challenged. Na hihi mũndũ wothe ũraigua privacy yake nĩ infringed, ũgakora, well, ndũĩ technology rĩu nĩ yathire na mbere. Ta rĩu privacy rĩmwe the limit, the care, the test no ĩtuĩke kĩũndũ kĩũmũ, tondũ no wage kwenda kũmenya kĩndũ mbeca iria mũndũ wĩnacio M-Pesa, no andũ a Safaricom nĩ moĩ. Nĩ moĩ. Koguo nginya mawĩra nĩ very tofauti. Tofauti. No nĩ wega ona nĩ article 31 ya gatiba, nĩ wega mũndũ athiĩ amĩthome wega. Amenye privacy yake ĩrakinya ha. Good. Haya, nĩtũroya kamweke ga gwĩkĩria, ndũgathiĩ haraya, nĩtũracokereria. Asa, asa, asa. Ndarega, asa. Ira, Karibuni na mũikare thĩ mũnjĩre nĩkĩ kĩarĩa kĩngĩ. Pasta, mũndũ ta ũyũ okaga ũtukũ biũ na ndarĩ ũguo tene. Thikũ ici ona thimũ yake ndigĩkwĩra ndamĩhutirie rĩ, nĩ password ekĩraga. Maũndũ ta maya nĩmo mahagũrĩte ihiko nyingĩ, na ithuĩ Mũthingi TV tũgakũrehera tabarĩra ya mwanya ĩtagwo Kwĩregeria. Ũngĩkona mũndũ ciana cia nyarara mũthuri, ũmenye mũtumia ũcio nĩwe monete. Nĩwe monete. Yeah. No nginya wambe wamũkĩre mũndũ getha thamake. O mũthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia ũtukũ nginya thaa 5, na niĩ Njũgũna wa Ngũgĩ. Rĩrĩa tũratũra mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ tũcemanagia na maũndũ matiganĩte, mamwe magatiga ironda nene ngoro-inĩ citũ na mamwe magatuĩka rũgano rwa gũtũra rũheanagwo. Ndĩranengeria mwana wakwa iria, mwana ndarĩ na outlet, ndayambirie kũimba, mwana akĩambia kũrutĩra kĩoro kanua na maniũrũ. Wathiĩ kĩrabu rĩ, no nginya ũrĩka ũrĩa andũ a kĩrabu mekaga, no wĩkore magerio-inĩ haraka mũno. Kũngĩ nĩ arata matwĩkirie, kũngĩ nĩ endwa aitũ, amwe makĩmenyaga arĩa angĩ matekũmenya. Kĩrĩndĩ magucagia bangi magoka makanjoherera mũtĩ-inĩ, makahũra ngundi ta bag kama bag ya boxing. Weka atia? Sasa sijui niĩ ndiũĩ wakati tunohererwo harĩ na mũtĩ hau, lakini sasa the end of the day ndũrĩ na handũ ha kũũrĩra. Na nĩkĩo niĩ Njeri wa Mwangi njĩnyitĩtie mũthiori gwethana na andũ mena rũgano rwa mwanya, tũgakorwo tũgĩikara thĩ nao magakorwo magĩtũhe marĩa manatũngana namo. Nĩ o mũthenya wa Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya rũgano rwakwa gũkũ kwa Mũthingi TV. O mũndũ nĩ akoragwo na merirĩria ma gwĩtanio na kamũciĩ, no to kamũciĩ tu, amu nĩ kamũciĩ gathaka na kagemu karĩa kamũhingagĩria merirĩria ma ngoro yake. Ĩ hihi ũũ nĩ kuga atĩa? Nĩ kũrĩa kĩa kĩa nyũmba ĩno ũrĩ, kana hihi nĩ waki wa nyũmba ĩno, kana nĩ indo iria ikoragwo nyũmba-inĩ ĩno? Nĩ ithuĩ tũgũteremaga tũgagĩtirũkithia gathabarĩ gaku kumagia iroto na merirĩria maku na tũgacitua ũikaro waku. Nĩ riboti ĩrĩa tũnyitanagĩra na ataramu a waki, tũgathogorana ũrĩa tũgũbacĩrithia thogora wa mbeca ciaku. Nyitana naniĩ Wairimũ wa Kĩmani gũkũ kwa Mũthingi TV thaa 2 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ itũ ya waki na ũgemu. Twagicokereria gũkũ studio twĩna wakiri ũrĩa tũragĩthiĩ na mbere na ndereti itũ tũkĩmenye harĩa kĩhoto gĩaku gĩkinyĩte we na ũrĩa katiba yugĩte harĩ kĩhoto gĩaku. Wakiri, he ũndũ tũkwaragĩrĩria wa bata mũno wa ngũrera harĩ ĩyo ya right to privacy, ta rĩngĩ tũhutĩrie hanini tu, katiba yugĩte atĩa harĩ ĩyo right to privacy? Katiba nĩ explainĩte wega about right to privacy na ĩka insist maũndũ ta ma searches, gũcachwo ta nyũmba, gũcachwo ta ũrĩa ũngĩrũgamio taũni wanjie gũcachwo, gũfrisco, all those nĩ infringement to the right to privacy. Hihi nginya maũndũ ma family yaku, maũndũ ta rĩu mũndũ anjie kwandĩka maũndũ hihi ta mũtumia wakwa kana mũthuri waku search, kana even a mother, that is an infringement. Na communications, hihi ta ũngĩota notebook yakwa kana diary kana hihi ngore nĩ ũrahaka thimũ yakwa, that is a infringement to privacy. Na it is very nĩ clear mũno katiba-inĩ, and which can attract hefty fines. Hii wakiri we nĩ andũ nĩ moĩ harĩa right to privacy yao ĩkinyĩte, tondũ tuge tayo ya police ya search kana mũndũ agoka gwĩ search nyũmba ũrĩa suspect, you know, ndũrĩ ũramenyekana kana nĩ wĩkĩte ihĩtia rĩu, na ara search everywhere without the information, makĩria ha thigari cia gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Hihi Akenya nĩ merewete harĩa mena right to privacy? Na nĩkĩo ngugaga nĩ gũkoragwo na kĩndũ twĩtaga conflict of laws, tondũ ũngĩrora gatiba nĩ yugĩte ndwagĩrĩirwo gũcachwo agũfrisco kana nyũmba yaku, no ũngĩrora mũthigari nake ena haki angĩ suspect nĩ ũrathiĩ gũcommit a crime, Gũgũ Kana you are from committing a crime, no aingĩre ngari yaku hihi arore kana kwĩna mũcinga, kana agũ freeze, kana nyũmba yaku okorwo nĩ ingĩrirwo. No onao nĩ magĩrĩirwo maboro mabuate sheria. Nĩkĩo wonaga kĩndũ kĩa mbere mathiaga nĩ court order ya search, tondũ nĩ maramenya hihi wahota gũkorwo yarĩ a mistaken identity, nao matware igoti rĩngĩ ũmathũkũme. Koguo onao nonaga nĩ mathiaga kuoya order cia cia search and seizure. No ndaigua wanjũria kana mũkenya nĩoĩ limit ya privacy. Nĩ wega tu ũthome katiba, article 31, nĩ explainĩte wega harĩa privacy yaku ikinyĩte na what is privacy. Koguo wĩna such knowledge, onawe nĩ ũkũhota kwĩyarĩrĩria. Yeah, ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie ĩyo ya right to privacy, no makĩria harĩ rĩrĩ tũrĩhe mũtongoria ũmwe ũĩkaine wĩ gatũ, mbica ciake iragĩkorirwo ikĩrekererio mena mũndũ ũngĩ ũrĩa ũtarĩ mũtumia wake, na irathiĩ nenda-inĩ ciothe. We tiwe ũraikĩtie mbica ũcio, na mũirĩtu ũcio tiwe ũrarekereirie mbica icio. Hihi hau mũirĩtu ũcio ndangĩthiĩ igoti-inĩ kwenda kũmenya kana gũthitanga ũrĩa ũrakĩrekereirie mbica icio? Ũcio ũraria maũndũ ma Oparanya. Ndĩronire mbica icio na Na address it will damage nginya family ya mũtongoria ta ũcio. Nĩ aradressire, ndĩronire akĩ address na arauga she's also a family member, of which it is allowed. Mũndũ angĩenda gũtuĩka polygamous, it is allowed. Na ngwĩciria nĩ bloggers mariricire mbica ici. Kĩndũ kĩmwe onake oĩ nĩ mũtongoria, koguo you attract attention. Attention, okay. Na mũtongoria nĩ mũtongoria, koguo you are always on the limelight. Wĩ hau no nginya wonekane. No angĩenda gũpasu, he has all the rights. He has. He has all the right, na mbica ina data kuonania no wapostire wa mbere, koguo he can report the matter if he's willing. No ndigwĩciria no atuĩke such petty. Ũcio ndũ ũcio nĩ mũtongoria, but he has all the right to cover that issue, yeah. Haya, wakiri, ndenda rĩu tũingĩre harĩ kĩhoto kĩngĩ, kana ĩrĩa tugaga freedom to religion. Tũngĩrora harĩa tũrĩ ta bũrũri wa Kenya, religion na thirikari nĩ makoretwo makĩgucania for a period of time now, makĩria kuma rĩrĩa katiba yagĩũkire gũkũ bũrũri-inĩ, na tuge hakĩrĩ kesi ĩrĩa yarĩ ho ya Shakahola, kũrĩa andũ makĩria ma 400 people died harĩ thĩinĩ wa religion, harĩ ciana ciakuire, ciana makĩria ma 100, and all this, it was quoted thĩinĩ wa religion hihi. Na nĩ tũĩ atĩ mawatho na katiba ya Kenya ĩkoragwo ĩkĩgitĩra mĩoyo ya akenya. Hihi right to religion kũringana na gatiba yugĩte atĩa na ikinyĩtie ha, nĩguo tũkĩgeria kuona nĩ ha magĩkinyire issue nĩ ya Shakahola ĩgĩkinya hau, mũndũ gwĩtwo Mackenzie akĩaga kũmenya harĩa ihoto cia religion ikinyĩte? Thank you mũno. Story ĩno ya religion nĩ story nene mũno. No kĩndũ kĩa mbere mũndũ agĩrĩirwo kũmenya, Kenya is not a one religion state, na nĩkĩo we are all diverse. You are allowed to believe in whichever religion you want. Nĩkĩo tũra accommodate Christians, Muslims, Hindus, anyone. No religion should not be used to frustrate people. Ta rĩu ũngĩrora, ta rĩu all religions, Kenya, ndigwĩciria even churches, they don't pay taxes. Mosques, they don't. They don't. And ũngĩrora, it is being nĩ ĩratũmwo ĩtuĩke ta biacara. Basically kĩu nĩkĩo kĩndũ andũ maretigĩra kuga. Na people are being blinded mũno, tondũ ũngĩrora ta story ya Shakahola, which is very sad, I know. Ĩyo ya capture nginya attention ya the world. The world. Ũngĩrora ta rĩu ena cira, I think there are Mackenzie. 11 accused people ndĩronire Mombatha recently. Ũngĩrora nginya charges iria ihoi, marachargwo. Nĩ nginya torture ya andũ ta ciana, na nĩkĩo andũ ta acio magĩrĩirwo kũ go through the criminal kĩrĩa criminal law procedure, maface igoti ta mũndũ individual, tita mũhunjia rĩu, tondũ angĩkorwo andũ nĩ marahũthĩra religion kũraga nginya andũ, it is very sad, especially in this time of 21st century. Na ndonete, in fact, after story ya Mackenzie yaumira, there was a commission that was formed. Formed. I have not had a chance ya guthoma the report, but I believe the issues iria ma ciarĩ cia agenda cia bata mũno hau nĩ how business wise it has become. Ta rĩu ndĩrarikana there is a pastor Kenya atũmire nginya andũ matige kũnyua ARVs atĩ nĩaramahoera. Yeah. Na andũ magĩkua, people died. Rĩtwa na rĩu ũngĩrora kĩndũ kĩa religion, it is nĩ kĩndũ gĩa bata mũno gũ separate religion and the state. And the state. Tondũ nginya kanitha nĩ irahũthĩrwo kũ launder mbeca. Hena mũhunjia ararĩ ngathĩti-inĩ wa Roysambu nĩ arũgamĩte aiyĩte andũ nginya almost a billion. Billion. Ũkĩrora hena kanitha nga mũgũnda wakwa wa ndawa kũiywo hau ũgĩthiĩ OTC. So you see such things na nĩkĩo ona mũkenya nĩ aratuĩka suspicious. Nĩkĩ andũ othe a kanitha marenda itĩ cia ũtongoria? True. Hena kĩũndũ kĩagĩrĩirwo kũ address, na I believe report ĩyo nĩ yagĩrĩirwo cover everything in that sector. Nĩ wega mũno gwĩtĩkia maũndũ ma Ngai bado nĩ atũteithagia, no mũndũ ndagetĩkĩre gũkuĩrwo meciria. Rĩmwe nĩ ikinyaga handũ ona we mwenyewe, ona tũkĩendaga gũteithia mũndũ, we mwenyewe nĩ wega wĩteithie. Wĩteithie. Koguo ngwĩciria ũrĩa makanitha maratũma matuĩke ta biacara ĩ, government nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo na sheria, tondũ there is nothing that should stay without a law. Tondũ ndonire coastal region kwĩna kanitha ũrendia nginya maĩ, ũkona nĩ kanitha, yes, no nĩ ũrendia nginya maĩ, nĩ biacara. Na under the bracket ũrehitha under the bracket ya kanitha nĩgetha ndũkarĩhe igoti, yet ithuothe gũkũ anjĩ tũrarĩha igoti. So I think that report nĩ yagĩrĩirwo ĩkĩte for such things, tondũ nĩ mĩario andũ mararia kahora gũkũ thĩ, no rĩmwe nĩ ĩrĩripũka. Haya, na rĩu no twende kũmenya makĩria ta wakiri, harĩa tuge rĩu Mackenzie atigirwo kuoywo rĩu ta mũhunjia, akĩoywo rĩu ta state criminal, like maybe charges ciake na you know ũrĩa hakĩrĩ religion. Rĩu first na of all, cira wa ũkinyĩte ha Mackenzie nĩekuohwo? First of all, tũgĩcoka gatiba-inĩ, the Bill of Rights, hena article ya the right to life. Ĩyo nĩyo ya the first attack ya mwatakire, tondũ andũ nĩ marakua na gatiba yugĩte there is a right to life. But again, andũ maugaga he did not do that directly. Exactly. But ndũĩ mĩĩrĩ yarĩ mĩingĩ. So 400. Hena issue ya tokorwo ũyũ akuire in a different process, ũyũ nĩ kũhũta ahũtire, tondũ ũngĩrora the stories from what we are getting in the court files, nĩ nginya kwĩna kwarĩ na assaults, kwarĩ na torture nginya ya ciana, organs, kwĩna organs ciendagio. So o mwĩrĩ forensic ĩreka body per body. No, I think there nĩ andũ ta 11 me igoti from what ndĩronire last week. Na they have, ngwĩciria they have a case to answer, tondũ I think so far 7 counts of murder and torture, 17 so far. Icio nĩ iria tokorwo forensic mahotete rĩu kũ declare. This na well nĩ evidentiary issues, hena maũndũ ma evidence, na nĩ njũĩ mawakiri make rĩu hau nĩho megũ take party tu, tondũ kuna circumstantial evidence, well, all other evidence rules will apply. No reke maũndũ ma ũcio nĩ cira wa igoti. All we can do nĩ kwĩrorera na we get a jurisprudence from it. But igoti rĩu rĩgũbuata sheria. There is also the street court gũkũ nja ĩ, we nĩ wĩkĩre andũ marauga. Na nĩkĩo ngwendaga gũkũria rĩu we ta wakiri, no ũrona atĩ harĩ cira ũcio wa Mackenzie kamũira tũgĩthiĩte ũcio cira, well, no kũ request Kenyans ma trust in the judiciary. Judiciary nĩ ĩtuĩkĩte empowered mũno thikũ ici, and I believe the honorable judge kana magistrate ũrĩa ũrathikĩrĩria cira ũcio, in his or her wisdom, nĩ ekũhota gũ solve it amicably. Maũndũ ma igoti, the issue nĩ it takes a bit long. That's it. Why? Andũ hihi nĩ marenda a judgment quick fire, yumĩre ihenya. Nĩguo. But you understand also judiciary onayo ĩna mathĩna ĩrahĩtũkĩra, understaffed, judge onake ena diary to cira ũcio wĩho. So we have faith in the judiciary, koguo tweterere cira ũtuo. Tweterere cira ũtuo. Tweterere cira ũtuo. No. Mũico mũico no rĩtuo ngĩtũtianirwo nginya wa Joy. It took some few years, but mũico mũico no watuirwo. But do you think ona watuo nĩ gwagakorwo na any justice for the more than 400 people who died? Well, the pain shall remain there forever, tondũ andũ matingĩkĩriũka. But I think if ĩngĩkinya handũ where there is sentencing, I think the sentence will be very harsh in order to cater for what the people are feeling outside, and also deterrence, nĩgetha mũndũ ũngĩ ndakenecirie. Ndũĩ the criminal law onayo nĩ ĩkoragwo na duty ya ku make sure the sentences that are being passed, they deter other people from gwĩka mahĩtia ta macio. So limitation ya freedom to religion, wakiri, ĩkinyĩte ha hau ha death? Kenya, nyambire na kuuga Kenya is not a one religion state. You are allowed to become even an atheist, wenda gũtuĩka mũithĩramu, wenda gũtuĩka mũhĩndĩ, wenda gũtuĩka mũkristiano. So there's well, it limited to anything. But once your activities nĩ iranjia gũ touch other rights, because tugaga rĩrĩ, niĩ ndĩna haki ciakwa under the Bill of Rights, no the moment we waumĩra ĩ, ciakwa ikamba ikarũgama, tondũ everything ndĩra enjoy kuma gatiba-inĩ, onawe nĩ wagĩrĩirwo ũ enjoy. So angĩkorwo nĩ ũrahũthĩra the right to a religious state, a free religious state, kũraga a right to life, you're also denying the constitution its power. Koguo, well, we have the freedom ya religion, but once it starts nĩ ĩranjia kũhutia rights cia andũ angĩ ũru ĩ, then you undergo the process. If it is a criminal process, angĩkorwo nĩ crime ũrutĩte in the name of religion, then you go to a criminal court. Prosecutors meho aingĩ mũno thikũ ici, so I think maitho nĩ maikĩtio maitho mũno thikũ ici. I think even after that, na nĩkĩo nyanjirie na kuga tũkĩanjia interview ĩno, sheria yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ progressive. Progressive. Ta rĩu tokorwo tũtirĩ na sheria cia gũkĩta kĩndũ ta gĩkĩ, na nĩtwona nĩ kĩa happen. Nĩ kĩahanĩka. Tũtigetĩkĩre nyingĩ tũiguaga hĩndĩ ĩngĩ hena andũ 2030. 400 ndiũ anga kĩ makuire rĩngĩ. Koguo ambunge aitũ ona magĩkaga ũteti, nĩ mamenye nĩ wĩra wao gũthondeka mawatho ma Mawatho. maũndũ maya tũrona gũkũ. Tondũ mũico mũico no marĩũka gwĩtia kura rĩngĩ na tũkamaririkania. Haya, wakiri, he freedom ĩngĩ tuga ĩrathiĩ kũhanana na freedom ya